Hindi ya kuhura cabi mbĩtĩka ici, MCA wa wodi ya Rare uria nowe mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Naikuru augĩte ihinda rĩrĩ rĩa mambura nĩrĩo mbeũ njĩthĩ aingĩ moragĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia nao airĩtu anini makoha nda, akiuga mbĩtĩka ici acienjĩtie tene kũnyihia ona kana kũrigĩrĩria mũtugo ũyũ kaimana. Nĩkĩo tũradecide tukena tournament ĩno nigetha tukeep youth itu makorwo me very busy, makorwo me very competitive, na tukerete muno tondu unyi wa njohi ni rathi guika ikurukaga tondu nake na iretu itu ria makorwo matiri na handu ha guthie meciragira manginywa njohi. Hindi ino ya mambura mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ icagi-inĩ, amwe yao marĩ arutwo hindi magongona-inĩ ma irua cia ihĩ icagi-inĩ, nĩkuo mũtondo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũtondoragĩra makĩria ndeto ĩrĩa ona aciari magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ. Turakena muno ni tondu ona wici wa nakuma icagi-inĩ gũtirĩ, ũhoro wa njohi rĩu gũtirĩ. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ aya nĩ magathĩrĩirie MCA ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko thengia wa kũmathara kuma ndawa-inĩ cia kũrebia, ona iheo ciao nĩ igũkinyũkithio makinya mbere. Rĩngĩ nĩ ũngĩakora rĩngĩ okorwo nĩ ta anake amwe rĩngĩ mathiĩte kwĩhucia maũndũ ta ma ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na Icirare Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.